niona nene ndaguthathaia na ndakwenyihiria ni tondu wewe ngai wa ngai ciothe thegio muno Idi Thwairi mo rwimbo rwega muno ate wena manama wewe ngai wa ngai ciothe anema wewe ngai wa ngai ciothe ni utumenyereire kuma itigana muthenya wa furahi day na riu ni Jumatatu no tukugathire na tugoce na tuge ni manema wewe ngai wa ngai ciothe riu ni rwimbo rwega ruria rwatuhingurira tabarĩra ya gucanjamuka muthenya wa ũmũthĩ. Good morning, good morning, good morning. Jumatatu the 28th of November 2022. Habari gani? Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmenyerera. Ndamenya nama kwĩ matana na Friday kwĩ matana na Saturday kwĩ matana roka Sunday kwĩ matana roka ũmũthĩ. No ajigwera tha na ti kuogerera no nĩ ũndũ wa tha ciaku ngai. Monogoci nĩ kũrĩ we. Hamwe na mũthikĩrĩria wakwa kuna Kenya na kũrĩa na Kenya thĩ yothe handũ ya rũma tũrĩa gwĩkĩte wega nĩ tondũ ngai nĩ ngai wa ngai ciothe. Ũkiumagara no gĩcoka ũkĩmatha no kĩmatha wone kana wone kiumia gĩkĩ favor ya ngai na irathimo cia ngai twanane na ithuĩ. Tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka kinya kumania ũmũthĩ nginya mũthenya wa Friday thaa 4 nginya thaa 7 kũrĩa gwĩtagwo Team Shanjamoka. Thank you diaspora silent listeners, nyinyi wote ni wetu na niĩ njĩtagwo Baby Top. Good morning Kizangira. Haya na niĩ nĩ gĩthee kiugĩtwo Kizangira original mĩtambo-inĩ ya Kameme ngakwĩra karibu sana mũthikĩria o rĩngĩ. Yes. Gacoka ngakwĩra mũthikĩria tunakulike. Tunakulike. Nĩgwĩtĩkĩra gũka mĩtambo-inĩ ĩno. Wacagũra haha. Akĩrĩguo. Tũcokeria ngatho. Na tũcokeria ngai ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra. Mũthenya ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatu. Yes. Mweri ũngĩ nange mweri 28. Tũrorete kũhinga nĩ ngai. Akĩrĩ thikũ cigana ona. Akĩrĩ ngai. Mweri ũkumane. Akĩrĩ ngai tũracokeria ngatho. Oh yes. Dithemba kwanjĩrĩria mũthenya wa Thursday. Thursday Dithemba. Wĩtĩkie ngai nĩ ngai. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Mwaka mũgima. Oh no. Sabaci kwa gwikanjia kununga rucio. Tondu Dithemba gũkinya kununga Wednesday. I tell you. Tugacokeria ngai ngatho. Na wega tugutaukwo ate tiwe nĩ ngai rutĩte wĩra ũcio wa kũnyitĩrĩra ũgakinya hau ũkinyĩte. Tiwe mũthikĩrĩria nĩ ngwenda ngwĩre tiwe nĩ ngai rutĩte wĩra ũcio. Nĩ ngai haitũ nĩ twambĩte tũkamenya ti ithuĩ kwanja thabarĩ ya twaringaringa wikendi I tell you tamaka tũmenyerera barabara-inĩ ũthiĩte ũgathiĩ kũndũ kũretwo Kabaru gũtarĩ bara kwĩna heho ĩratema mũndũ kũrĩa Kabaru gacokereria na ũcio ti ngai rĩu no etwe hau Kabaru rĩ na tũtinakorora ona ũcio akĩrĩ ngai na tũtinakorora no tu hau Kabaru rĩ twĩ harĩa rũgongo rĩ kĩrĩma gĩkĩ ũrakĩhutia hau ũkĩingĩrwo no nĩ tũhĩ twĩ na boda tũkĩrĩte ũguo nĩ twagĩthingithia tondũ wagĩthingithia nĩ kũu tware kĩmaho gĩthingithia kĩmagũrĩra boda ndakwĩra na no kũu nĩ gwakĩtwo ramie kambata rĩu harĩa kinyĩtio na ngĩkora nĩ marori ma Robin na Badea no amonire kũu nĩmo mararuta wĩra ũcio barabara ĩyo ĩthiĩrĩke mathima mbatĩte nginya harĩa na wĩra mũingĩ mũno nĩ kũraura nĩ kũraura koguo nĩ mararuta wĩra mwega. Tũcokerio ngatho citũ kũrĩ mũthuri ũcio wĩtagwo wa Mahiũ. Rĩu tũgĩgĩthiĩ tũgĩkĩhũrwo nĩ heho tũkĩgũra mũirĩtu niĩ ndirĩ ndona rũracio rwĩna arũgamĩrĩri ngĩkena gũtiarĩ kwega kwarĩ kwega biũ na irio na kũndũ kũraihu Kabaru me Kenya ũgĩcoka irio ciumaga kũu nĩkuo irio ikoragwo nĩ ndainũkire na thabai kũu nĩ bũrũri wa irio na ngojeti na karoti igua kwarĩ kwendũ kwega igua bũrũri kwagĩra. Tũgacokeria Edu na mũtumia wake ngatho na arĩa othe matũnyitire ũgeni mwena ũcio. Oh yes niĩ wakiugire ũinũke ũtiga ngĩtumbũkĩra kũu ngĩtumbũkĩra kũu ndũrĩ na mwana ũrarera thiĩ na mwana mũnini ngĩkiuga atĩrĩ njeci nayo ngĩkiuma rĩ ndĩraigua nĩ ũrenda gũthiĩ kwa Wangũkũ kwa Wangũkũ atĩ nĩkuo mũrathiĩ kũhurũka thurai Wangũkũ niĩ ngĩmenya tareke ndĩthiĩre na ngĩthiĩ ngĩmũgeithia na mũgeithia ũguo rĩ
tukiaragia he mundu wa utare he mundu wa tungataga rucini mutungatari wari ku ngimenya onu tugucoka nake na ngoma tupu ague ayoka kendekia na guku ngoma tupu nirera nake agithi na mbere na thabari ucio ndari wa kurara no muno kaundu ka India kau mukauma tene mukarara ta Friday nigetha ruracio mutigacererwo ni ndugo mutigacererwo arafu mutikainoke na nduma tondu ya nduma huthirire ki mugacoka riu rucio mukionaga India kau ni ndonire gekega muno maruracio mekwendwo uguo tondu ndatangathire maruracio mekwendwo uguo mukarara area kwa muhiki na kuraria mukimenya kana ekuo ekuria ima wa textile ri designer wa haha ngara ima tondu ari kuu ri na mutumia onge anga wa kwendia nyama ri acio mathiete Friday gutigirira muhiki ni akinya uria kwagiriire ona ugwetwo wa bobu wa kuruga ri wa bobu umete karatina na guthondeka kiria ri guthondeka hemari wa bobu nake ri atuire ku igue nigetha gutigira maundu mothe mesawa koguo na aria marathie uthoni geragia iguthi muthenya wa ira na haria mwarikiria maundu mau ri mutikainuka na nduma please to mukwanjia kwarakia andu aria me mucii mutikainuke na nduma ethai area o hau uguo area mukahurukirira andu mungihuruka ni tugucokia ngatho muno ni mwathi mukionaga muthenya na wothe makinyitirire Edu tumacokerie ngatho on his behalf na mutumia wake ugwitwo Kate yonire atumia uria matigire maundu maigire mirigo thi no wetane andu moigaga ati ine ndumia gutitoraga ndumia niciathirire ma kwi farafari uguo tumikato tukwenja uguo uhiuka uguo aya ndonire mini ciare kou kwe okiriria ikona tumia acio maumite na kuria ruiro tutago gatongoi one acio ne matuticire muno acio ri na ne manie ngetekia gutitoraga andu aria moigaga ati ndumia gutitoraga gutire nyuire mai wewe makeiga merigo thi cia ona cio ikeiga merigo thi cia mbete kuiga mbere cia naga thaia na ngoni ciao ri they itirenda gukura I tell you ni ciandike nguru mau no maisha riu macio nimo maisha tiga utindo kuite merigo ogurukaga reke tuikare tuikare freelance ona tuikare ta imwe ta the icio tuikare ta the icio na bebe icio ciimirite kuria raigua mundu akuranie ndi na 45 na uramuhe 35 you know ni kwinyua mai ni wega kwimenyera na kwiyenda actually ni kwiyenda na kuiga merigo thi otherwise ni ndi chonjo na kuria ngoma tu mwambukira ngeithi ni ndamukira ndaharukia na kubai jana ngoma tupu ndacokire ngicoka na guku kuna aria moyo mahana kuria maraiga atia ngoma tupu tiga no mwanake uma hau ukire ndandinguririe kuhoro wa nduthi no ndukundu kururwo muno uhoro wa nduthi akuite nyama nguni icio idia kweli nyama ni nyenda guthie nyenda gwika walk akuite nyama nguni ya igiri tondu kaingĩ atia atwaraga mabucĩrĩ mabucĩrĩ-inĩ hau gatwara nyama eciĩkĩraga ikonia tina gũthiĩ nyororokete ũguo rĩ tina te nduthi thire mwena ndora na nyama ciake ciothe ciaitĩka bara na nyama igwe na nyama ta ngonia igĩrĩ nĩ cianyarana barabara na andũ rĩ kuona manyama rĩ marĩ o kũu rĩ tondũ nyuma hau na rĩguo tũhũtire na nĩ mwana nyama ciharagana tona kendere boyo rĩ nĩ ambirie kũgaragara acoka na kũrĩa na no agatuka-inĩ hau ndamia na inyuĩ karĩ barata cia kũu kabaru twari nĩguo wĩgonye mwena wa left ũingĩre ũguo hau kabatau ha kabaru rĩ harĩa karũĩ nĩguo wĩgonye harĩa karũĩ-inĩ ta hau ũguo tondũ rĩrĩa hau hena hatenderũ nĩ ta hau ũguo rĩu nao aya rĩ aya nao mamenya bas gĩkĩ gĩtoero no ngime gũthondekagwo mũciĩ no ngime gũthongwo na niĩ ndĩ mũndũ mũgĩ mũno andũ mahakũre nyama ndauga ũyũ nake ndegũthiĩ hathara ndĩ muoyo
Ndagutoka hau gatuka-ini. No kuire. Okoragwo nĩ maũndũ ma andũ. Angĩkorwo nyama ciake nĩ ikũrĩo. Ũkwenda ũthome the 48 laws of power. Exactly. Ũthome law number 10. Okoragwo nĩ maũndũ ma andũ we. Ũiga kaba ũkue. Kaba haragane onanie. No mũndũ ũyũ rĩ ngigĩre atĩrĩrĩ. Ndagũthiĩ hathara. Toko yake ĩ sawa. Toko yake ĩ sawa. Kana kĩ gĩtũmĩte ndehwo ngoma tupu. Nĩkĩ kĩgirĩtie ngoro ndĩ haha keno. Nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai akũbararie. Nĩkĩ anyambararĩtie. Nĩkĩ kĩratũma ngoro ndĩ harĩa keno na hena kweva ngathiĩ hau. Kanjiga hau ngoma tupu. Ndĩramĩonire. Abandire. Ndĩramĩonire ndĩ barabara ũguo ngĩcoka. Ndĩ matatũ-inĩ ĩtagwo 2NK wa Kirumba. KCG 041. Yes. Nĩngũgũtwara thiũ banga ice. Rĩu ndona haha atĩrĩrĩ. Ĩno nyama ndĩkũrĩra. Hiũka hau gatuka-inĩ. Na ihenya. Ndĩra mũthuri ũcio. Tanengera tũbagiti twĩrĩ. Twara trat. Yes. Twara trat. Ũndiru na ũhoro ũyũ. Ndani tũbagiti twĩrĩ twara trat. Tito tumure. Yes. Ndaigira nyama iguru. Gutire mundu ungihutia. Mundu ungihutia. Atire. Uga na mwaka ngomeraga atiriri. Nyama ici ti cia kundi. Cia thikorogwa hiti. In fact ona tutu no tutu tatumuritwo. Na mbogo ire umira kurira andu irio. Icio ni cia kuroga. Mutigagerie ku. Gatheke garagaria gebanga gokira keribariba. Nĩgoke koe nyama gagacithambia to thingiteo. Ma itherũkio ona itingĩtondũ ona wacimwa mĩthambia ũguo na maĩ wega nĩgũthera ona no gũthambia ndĩgũtinde gũtherũkio huri ũguo ona anjokeria guoko ndũrora ndaruta na kiro ĩmwe aguthaini agĩthiĩ kũnengera ũguo rĩ mĩaka yaku nĩ yaini kamũndũ ka ngathĩti wewe wakũrĩ ini rojo na thiĩte kĩndũ kĩũmũ mũno nĩ mũtura ũthiĩte kĩndũ kĩũmũ mũno no anga Guy. Oya ngathĩti. Othi oyate. Mũria atĩrĩrĩ. Akeuria ngathĩti. Othi oyate. Nĩgetha andũ makĩmenyera bũrũri ũikarĩte. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Kuma mũthenya wa Thursday. Yes. Oya ngathĩti. Yandĩkĩtwo haha mbere. Kĩraiga atĩa? Atĩreke please andũ manyue. Please ndainya nĩ tene mũno mũndũ mũkĩinũka. Still ona andũ amwe rĩ matikoragwo maigua harĩa yathi. Nĩ irabu gũkũ Nairobi na kũndũ gũtiganĩte. Kuria thirikari. Please andũ manyue. Thainya at least makorwo maigua harĩa yathi. Thainya nĩ tene mũno. Onake mũhingia kĩũĩ ndakoragwo anyotokete. Ona mũhingia nake nĩ ũĩ. Akĩũĩ onake. Ona nĩ mongerwo mathaa mangĩ at least akenda mũndũ arekererio rĩ. Mũndũ akorwo anyotoka. Rĩu nĩguo marehoya nĩguo biacara makĩhote kũruta. Nĩni. Na amenya nĩ akuria. Na Kamau. Ithuĩ nĩ tũrĩ karaini kau mũno. Ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ. Akuria. Kamau Mbũgua. Andagi. Ang'ang'a. Amũrĩithi. Itio acio. Abivas. Amũrĩithi. Akuria. Hĩndĩ akamacuhĩrĩra. Arĩndĩ wanja. Acio. Arĩndĩ wanja nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Tũgwĩkunya. We no ĩgũkũ karura ka nyũmba. Nakwĩra. Tũgwĩkunya ĩ. Reke ngwĩre. Tondũ twaugire nĩ hoega ndũrĩ na irio twacagũrĩire. Atĩrĩrĩ. Tũgwĩkunya. Rĩu agĩthiĩ na thutha. Ndacoka thutha wa ngathĩti. Hakandĩka ta wega. He gacira kani. Kahutĩtie waingĩra kũrĩa rĩ ũndore waingĩra kũrĩa rĩ wathiĩ wĩra-inĩ rĩ kagambia ũcheze nako na niĩ ngũnyitĩrĩre na gũkũ akĩrĩguo agũnyitĩrĩre ahote wĩra gabana kahiga rĩ kwĩra rĩgathĩ aragwĩra atĩa gacira kani gekũrĩa Nairobi nĩ karĩ kũhihia nako kagiete nä gå tå tarä ria kagiete nä kamũgiete gacira cia matarä two marä andå maigana acio nä maranyitana amwe no cio rä acio maranyitanä ra må no nä maranyitanä ra aingä ra gatagatä karingo guo nä hoka wega hiå ka harä a gatagatä yandä kä two gata wega turuma remove the leaf ruta ihuti please turuma mam mũndũ gwĩtwo Dr. William ena mbĩ yake nĩ hega ũhoro wa inegene rĩa estate rĩ inegene nĩ kwenda kũnyihio no kũhinga tigĩtio solution kũmahingia kũhingia inegene kũnyihia inegene nĩ sawa sawa tondũ nĩ estate
ona we ni urenda gukoma kwina ciana kwina ki na ukinyihia inegene ri ndio na maestate maya no magikagwo bash citagwo party ciekuo ni ciekagwo kunginyihio inegene kana gugithondekwo soundproof kana kiria kingithondekwo inegene rinyihe gwikuo makoragwo matakunegenera andu ringinyiha ri na andu marute tondu makire na license na ne macirihire na wamaheaga ukimenyaga makoragwo estate kogwo ambire kumakon ukiamba ukioya mbeca ciao ugicoka riu woya mbeca ciao uramenya thigane arua ngitono by the way no ambite kuhuria mbeca ciao makire na license yo ure ufatie ne kumeta tigo ta borithi cina mawira maingi fati gukorwo ikiruta ta kurangira ciana cito ta kurangira igeranio ta kwamura jamu ire yuma Kiambu Road tondu mutongoria ne guthia Atatu City his excellency the president kwina mikora kwina security no tuiguthie kururumura andu iravu-ini iria we waheire license ukimenyaga ne kiravu ti thibitari waheaga license ni weritwo ucio ni ukoni etagwo wash ku ni wash andu riu wega ni kwita andu acio manyihie inegene kana mathondeke iravu ciao na soundproof na inegene riao tondu makorwo na license cia mathaa maria metikiritio wanyita no inegene ria kunegenera andu riu ti sawa sawa no ringi ko atia kwina solution ya inegene taru hene wagweta atiriri nuona gwikira soundproof soundproof theini ta Sam K nigetha ngono Warika House nigetha no ngone murainirwo mugithi ku uri no kinyihia eka jaisari uri no kuhingari eka maura uretho kuhinga ni he kurema nake munyuiri munyui umenye nerega gukoma borithi kiriricua muhingi ekongo ario irabu iriku icio we ni he kwenda kurorwo na njira njega tutige kuninana akiingira ekoragwo muhonoku akiingira etagia keretie na mihehu how are you please negera agaikaranga akinina andu ituri ni ukoragwo kiingiha muno mundu urethagira wamenya andu acio na ni hindi marariuka kuma riria corona ya maringire riu ningirwo ukio maringe thaa 4 you know na tugaga ati Kenya kwanza ta Nairobi is a 24-hour economy ni 24 iriku na ni economy ya mathaa mana what are you telling us kana mumacokerie mbeca ciao cia license makagura mutu kineo ngiri cia kuanga ciga ari nyama na manyue ciao ni makororo horo ucio kogwo kuhinga is not kuhinga ni kuraga no korirwo we urathurirwo we mandara urage andu unine andu kuraga kondu gukwire na other solutions ciawera uriku ucio kiri kunyihanyi simple arame kumejithi njari mundu kwa raha zake kwa starehe zake na no kumura akiruta igoti na irofie gukura atia itare na igoti kwaje yo niwe heaga igoti ikire mundu thenyo coke umuke umuringaringire iyo niwe heaga buru ati aruta igoti ai tutige muthako bari niwe nio mekuo bururi ugikura no ndo ituma kwenda kurora